Jimmy Walter Githinji wa yune rwimbo rwitagwo Karejo amaiko ngoge acio ni ihungu iyo acio ni mwaki wa gwatera kuraihu era mutumia kwa murume ametuaga andu a biacara terwe ne dia ngari na ne cia mitakaya akwira ume kwa murume gwaka kugurira ngari. I'm telling you. Yes. And some of them fall into that trap. If it works it's okay. Yes. Yes. Kama inafanya kazi. Yes. Asante sana. Thank you. Anigetwo man Simon. Ina nigetwo kata tukihomuka. Amuthendero go ithine mundu iterigite kuigwa ritwa taru ni rigite kurigwa tene muno. Witagwo Ndugire. Ndugire. Anjeri etagwo Ndugire. Yes. Yes. Ndugire ni kuri gwito nyingi. Na ni mundu babli. Ni mtu ambaye anataka kuongea, ni mtu ambaye anacheka. Yes. Na ni wale wanaume wanakuaga na zile vitu wanaitaga donyi. Si unaziona? Yes. So donyi, wanaume wanakuaga na donyi wanapenda kucheka so that they show them. Yes, lakini tunauliza donyi kwa mwanaume ni ya kufanyia nini? I imagine. But he got them. Inori athekia muno. Atheketie kaigua wega. Kuna andu makenagia mundu. Riu ri ona tuakora ihu aca no amatura maya magwitu Gatondo South. Yes. No aku riu ajira atiriri na ndio anutete no ndironete kaundu takau uguo ajira kwina magongo na mawiguano maragithie na mbere kwe munya moyo twitaga tumwitaga u Bosco narakinya handu kona Bosco irumanire ta 4 kana 5 6 itagatengerete uguo te kumenya ciarora ku yes ajira mogo na mangi mawiguano nimo marathie naki na mbere na inside njega muno ajira ongerera gitirivo-ini kia Januari-ini ri na mweri wa gatano na wetandatu ri niguo horo ucio ati ukoragwo kuo kaingi ni ukoragwo kuo kaingi na ndio na ndiranutite tondu riu riri tutikoretwo na nyamu cia kurura thiru kuona no yake ri ngwicia ngade yako mucii riu ajira atiriri yake ni athire okuma Thursday no anyita nderigite gwika atia kumiona ngui yake nderigite gwika atia kumiona ni Bosco yake nderigite kumiona kuma o Thursday na riu ri na agikicireria ni thie tondu nginya gitiribu gika atia the season thiaga yes no riu njira atiriri Saturday no gwe yorite Thursday Saturday he handu mathiaga kwa muthuri fulani manyita mathie maiga ngari haria mukira-ini wa bara nigetha matonyeri akiona ngui ta 4 kana 5 imakenjerie ciari kindu ngui ta 6 citingete atia itengatengerete na ne agikiri ura kwirira igongona no okoragwo mbere kaingi no ekoragwo erinda ithe tiguo no anyita yes akirora ri gatagate ka ngui icio ri akiona ngui yake no riu hari eri ri kana tukiaria horo wa in kilometers ri kuma kwao mucii ri ni kindu like 20 kilometers yes no anyita ni thiete kindu ta kilometer 20 na riu musafara-ini na ni muthenya barigisi no anyita akimiona no anyita ndo itengatengerete uguo akimiona na akimita ikirugama na ikimurora ya murora igituona ndina muona igithie na mbere naki na thabari riu ira na githi gutirari mandi ekunjiraga ni rokire no anyita no mwana uyu wa kiria ri mwana uyu wa haha baru-ini ri ndaramenya niki kiramirire ni ingi lekuizo ingi tondu baru cienja baru cienge lekuizo ingi kirwira muiki baru cienja ni njoku araja ndo angerarirwo ni nguo asa lekuizo ingi kirwira muiki eure ndaporia harafu ajira ndie njetereire kue ndono kihona ndingemetwara thibitari tondu ndambearĩire gĩtua ndĩna nyona na nĩnderire arĩa twarĩ nao ngui ĩyo nĩ yakwa
ate amurorire oguo egethio na mbere na thabari now it is home, it came yesterday. Yes. Very injured and era koma hakuwe na ng'ombe. Yes. Hau niho aramikorire haya hakuwe nake na ng'ombe mwena uyu barure zienja the outside it has been eaten. Gutire nguo emerete eure ramuria arabu ajera kone etereire ahikia kou meyumerie ri mucang'ang'a ri oya mukinderia atira ni mutugo menyerete o mwaka maita meri ni thiaga ni thakaga roko o mwaka maita meri ni enda maita lazono eu ajirire etereire kue ramule rukirage mizambia kironda na kiria na chumbi aja rosia dikoruta ni ngambita ikani assume ikandora uguo negathie na mbere na iritembea yes kilomita 20 riu akinjirite ndirakimenya kana ni unutite ati kwina tumisavara twikuo turia yumeri uguo barabara ine tuthiite uguo na twikuo ni ndarigana ndironete twikuo kuria gwitu riu ni kuria ni ciothe rikoragwo ku ici cietagwo kiria bosco no koraga na kwira hingiririo rigagwo yaumeire kumbe yoire giti ikeiga ruthingo-ini igikinya giti ikiruga riu kuri ucio na ni ucemanagia nacio nyingi hetagwo hurusiro ri hau ungithie ona ni hakoragwo nginya kindu gitagwo speed limit ni undu wacio ndungianyo kindu gitagwo tondu nacio itikweheragĩra nacio ikoragwo ciĩna ngoma ũndũ wa rĩrĩ mũrĩ anana ndũinũke mũthuri ndũinũke ũkũrĩo 8 ciothe itingatengera cioguo na kũrĩtengeraga ihenya rĩu rĩothe nginya igongona rĩa ũiguano rĩgathira ĩtarĩ ya participate ĩkawahũndũka ari mũririe no korwo wera ndĩna participate ĩragwĩra na kũrĩo aja nĩ hayo ndalamaiguĩra nginya tha ona nginya thiĩte thabarĩ ya kilomita 20 ruo rwake rũrĩenda ruo rũnene nĩ atĩ nguo nĩ amwaciumire amĩta ndwĩrĩ aguo gũkũ na nĩ ndamwĩra atĩrĩ you know ndũngĩhota ku advise a man in love. Yes, you cannot be able to advise a man in love. Yes, your dog was in love until it was eaten by a hippopotamus. Yes. Ekiruga rũĩ agerete rũĩ rũrĩkũ ndũngĩmenya Crazy kuici gora ala muige muno umetigaga hau gacoka rucini na nginya maramata na micege na mikigi na ndirona wega ukarigagwo ndiki ukaginya ritho rimwe nĩ igũthe yahũragĩrwo ukarigagwo irahũragĩrwo ku kumbe ndirathiĩte kĩndũ ta kilomita 50 irarĩ gatuĩkĩra kwĩna igongona kũ iraira musafara to ngui ungĩcista nĩ wega rĩ ihinda rĩu rĩakinya imagine ũgĩta ngui yaku ĩgetua piũ ndĩna kũmenya gũkũra yakũrire mũciĩ nĩ yakũrire yes yaumire ũkĩingĩra geti yahingũrwo ĩgĩkũra ĩkĩwacomoka ũkĩingĩra ũgĩciria atĩ no ũrĩa yumaga nĩ gũcoka ningĩ we waingĩria ngari nĩ gũcoka ĩkume thutha kana waingĩra nĩ gũcoka ĩkume thutha mwanake waku wabwĩra gĩkwĩra imeingiria kwa zile mahindi haijakuja mujaribu kuiita haikukuja wacoka ũkamĩona kilomita 20 kuma ciĩ mbũtũ nĩ mbũtũ ona nĩ ti mbũtũ nĩ mbatũni yes nĩ mbatũni ya ngui ũtamenyaga kana nĩ cia gĩthaka kana nĩ cia andũ kana nĩ ciama na gũtirĩ ũhoro ũcio warĩka gũtirĩ ũkona aca o ngui ĩcokaga kwa mwene watigwo nake ũyũ mwene no nake rĩu akona ona yake nĩ yacoka mũciĩ ũkarigagwo atĩrĩ ĩrarĩ kũ hĩndĩ ĩkuĩte maramata
Yes. Na nä iria ihonokaga tondå na kwä arume nao matuire ngui icio nicio marĩũgaga bara na ngari thaa kenda cia ũtukũ ndwĩ nayo nĩ hĩndĩ ĩrakĩra inũkĩte tondũ ĩrenda ũgĩũkĩra rĩ ũmĩkore nja na egetua ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte na no ũrona ikarĩte ũguo ĩiyũrĩte mĩcege na nyeki mũtwe na magũrũ gũkũ guothe nĩ kũrĩa kũringaga rũĩ rĩ ĩna ndoro tondũ ĩgerire ndũma-inĩ ĩragũtua wĩ bara rä å rå gä tuo nä nguite o bara inakufanya we ni bara rä u ä yo ya ndirandugä re rä eke tuge rä u kå ringana na å rä a mä andä kä ire rä amä andä kä ire kifo nä kue amä thike nä kue rä u amä thike tondå atä kwä na ingä må ciä å cio na itithiaga rä u ä yo nä yo ĩrutĩte mũtugo ũcio ũngĩkona ngui ya njamba na ĩcoke ĩkorwo ti hakũrĩ rĩ maũndũ ta macio nĩ ũrĩ expectaga wathi na hoel ndũĩ ĩmbiĩvaga ta teenage nginya ĩngũrũ ta teenager ĩngũrũ nĩ ũkũigua ĩgaci na kũu hĩndĩ ndĩramenya ngui ciaku ikoragwo irĩte kĩ na ũru wacio nginyĩte ha ũkoraga nĩ mambĩkire ngui icio nĩ cia castrated your dog ũkarigagwo hau they did it was eaten and ĩgakaya nginya karekio nayo harĩa yonera raini ũguo ĩgacoka rĩu mũciĩ gũka ĩgaikaraga hau na ndĩramenya ona ĩna kĩronda ĩgũthaga kĩhũ ĩkamba ĩkagwa ĩtekuona ndĩrona nĩruoka mũciĩ tondũ yambire kũmbanĩrwo ici ingĩ ciambire gũtiga maũndũ marĩa wangĩ ciambire imbanĩrwo cia itũũra ndugire astronomy to say hi to you ndageithĩka mũno ndugire he has a nailing dog and mũbi ndũkoragwo rĩ kĩongera ũhoro wa mĩbi andũ arĩa marĩithagia mĩbi matikona ndeto icio nyingĩ iria mũtwaraga atĩ anga nĩ mũgwĩta beti na rĩa ngandũĩ ũmĩroragĩra hau ũguo ũkĩroteka nĩ kũmĩhũtia ĩrĩa ngue kahora na ũkamenya no ũrĩheo kana kangĩ nĩ mũndũ ũngĩ ngui kũrĩa rũĩanagwo no gũkũndũ ciendagio icio tũmĩbi tũmĩbi ũngĩra mũndũ ũrakwenderia mũbi rĩ ũrĩa andũ maciendagia agakwĩra yake nĩ njũru gũkĩra ithaka wa Jane ngui yakwa nĩ njũru gũkĩra ithaka wa Jane